Ati huru. Marimi hangoine ya kuriuga icigo-ini cia Nyahururu, Karuga, wiyumiririe Marina na Nyuki na mwisho town ya Laikipia. Kundi giki giatokelezea vijana na uhuru to nigikumithitie mĩario ica ikuhĩ ya ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro igijukanĩro cia mahinda kwa mahinda kaunti-inĩ ĩno ya Laikipia ta mĩario igicũngĩrĩria njatũkano cia kĩndũrĩrĩ na ũguo makamoria mathingate ũteti ũrongoreirie thayũ na ũthii wa na mbere. Sisi tunataka kuambia yule mjamaa wa sarakasi, wa fujo na vitendawili, Kenya ni nchi huru, sivyo? Na ni nchi ya kila mtu, wewe na mimi na watoto wetu na bibi zetu na mama zetu, sivyo? Nyinyi ni changamu nataka kama ni maendeleo. Kaunti ya Laikipia ni imwe ya kaunti ikoretwo ikigomerwo ni njukanĩro cia kĩndũrĩrĩ makĩria arĩithia mahiũ arĩa makoretwo magĩtabania tharĩko kũrĩ ene mĩgũnda ona kũrĩ aikari a gũkũ na ũguo he bata ateti makorwo makĩhunjia thayũ na ũrũmwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u.